Ya kaunti ĩyo Kawĩra Mwangaza nĩendekithĩtie kũhagũrwo oro rĩngĩ rĩrĩa rĩ rĩa kerĩ na rĩa mbere kũrĩa akorirwo agĩcukĩrwo mahĩtia arĩ hamwe na kũnyarara wabici ya mũnini wa ngavana. Rĩu Kawĩra Mwangaza akoretwo agĩcukĩrwo mahĩtia ma kũhũthĩra wabici ũru. Chege wa Wanjohi nĩarataria. Nĩ yambĩrĩirie thutha wa ndereti gũtengemanio mbunge-inĩ ya kaunti ĩyo mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo gũcirĩrĩrwo nĩ ajumbe a kaunti ĩyo. Honorable Speaker, for this opportunity to second the motion that has Gavana Kawira Mwangaza arecukĩrwo mahĩtia ma kũnyarara wabici ya mũnini wake na njĩra ya kwaga kũmũkuruhania mĩcemanio-inĩ ya thirikari ya kaunti mũgarũ na watho, kwaga kũgathĩka kĩgĩna kĩiganu kĩa gũtwarithia na mbere mĩhang'o ya wabici ya mũnini wake hamwe na kwaga gũtĩĩa rĩtana rĩa ajumbe rĩake rĩa gwĩkinyia mbere yao nĩguo gũtarĩria ũruti wa wĩra wa thirikari yake. Realized that the governor has been on forefront verifying his deputy and encouraging junior officers who included the chief of the who included the CECs, the chief of staff and administrators to verify him. The committee opened the conduct of to the amount to gross misconduct, and the governor, knowing that this hand and duty to reprimand and discourage the discourse, but instead it on conclusions. Maya mothe mokĩte ona thengia wa atongoria a bũrũri makĩũria atongoria a kaunti ya Meru kũnyitanĩra na kũrutithania wĩra hamwe na makĩria manine ndũgamano ciao nĩguo ũthii wa na mbere ũgacĩre thĩinĩ wa kaunti ĩyo. Ndũmĩrĩri cia ica ikuhĩ cirĩ cia mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake marĩ icera-inĩ kaunti-inĩ ĩyo ya Meru. Tafadhali nawaomba kama viongozi wa hapa, maneno hii nimesikia hapa kidogo kidogo, sio mbaya sana, mumeongea ongea, lakini sijaona mahali iko makosa kubwa. Hii makosa ile iko ni kidogo na inaweza kurekebishwa. Mimi ningetaka kuomba gavana, deputy governor, senator Mithika Linturi, watu ya kanisa, mketi and decide what is good for Meru. Igeria rĩa mbere rĩa kũhagũra gavana Kawĩra Mwangaza nĩ ajumbe a kaunti ya Meru makĩmũcukĩra mahĩtia ma kũhũthĩra ũũru wa mũingĩ rĩaturumire ihiga thutha wa gũteanĩrio nĩ mbunge ya Senate mĩeri mĩnini tu thutha wake kũingĩra wabici atarĩ kĩama o gĩothe. The items that were introduced, they told us they omitted three affidavits from their own bundle. Then one video that forms part of the record was not uploaded, or they gave the wrong flash disk. They are not in any position to raise the objection that they are raising. I do not see any prejudice that would be suffered by the governor if counsel for the county assembly was allowed to examine on this material that we very graciously accepted ourselves as a committee. Maya mothe magĩthiaga na mbere, Kawĩra Mwangaza akoretwo akiuga atĩ marekĩka kumana na ũteti ũrĩa ũkungĩtio thĩinĩ wa kaunti ya Meru. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Chege wa Wanjohi.